Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathima mĩgũnda itũ, arathime mawĩra maitũ. Good. Reka twambe tukinyie hau nyambe ngunyiti ogeni thiini wa safari ya mugambo wa murimi njita kimiti wa Gitau. Umuthi tureri muthe thiini wa county ya Narok handu hegwitwo Oromokongo nirio riu na tugakwa tugacerera muthuri ugwitwo Raphael Gichaga. Uyu no gukora gitutaririo horo wigi ukuria wa ngano na tutigicerete turiika tucerete na arata itu aya tumetaga Amiran Kenya Limited na nijo ni mumoi aya makoretwo magiguteithia kumo wambiriria wa urimi waku o ginyagia ukagetha magetha maku na muthenya umuthi turaririria kindu gigwitwo ngano. Mundu othe uwi Narok guku nikuo ngano ikoragwo ikurio na njira nene na niki ni tondu ni mahotete kunyitana guoko na ataramu akuma Amiran Kenya. Aya nio megututariria atiriri turugi tutambi mirimu na ona hehori tungihota atia kurwa nayo na to uguo ni tukuhota kumenya atiriri tukuhota atia kuongerera magetha maitu riria tuga ni tuguthie kuria migunda-ini ndukahutie mutambo ucio na rathime migunda itu ni ma twamutegea na wendo twaririe gikumburi giki ici ni twageithania ni wa corona kagiki kingi no giaku wi mundu mwega riu ngwiciria tugaikurukio hanini nigetha tukiguane ni hau riu ni njita ukimiti wa Gitau na tuoka turi ithuothe ni undu wa gikeno giaku mwatiriri wira mwega uraruta reke riu twambe gitamburukie tumenye witagwo atia. Okay, njitagwo Raphael Gichaga. Good. Ni ndi murimi wa guku Oromokongo na ni nimite haha miaka 5 no ni ngoretwo ngirima kundu kungi na kuunja horticulture-ini na bebe no riu ndi ngano-ini tondu ni nyonete ngano ni ri faida njega na ikanyihia wira tondu urimi wayo ni wa machini uhoro wa gutinda mundu agithiuka na andu acie barua na ki gutire koguo nikio giatumire njuge ni nguceto ngano-ini riu ndi murimi wa ngano miaka 6 ka mugwanja hau na njuge ati urimi wa ngano ni ngoretwo ngikamathabu na ngona ni utigagia. Igithomo giki wakigirire ku na ungira arimi ati uhoro wigi guthomera ukuria wa ngano? Tukoretwo na andu mangituteithia uhoro wa kugia na githomo kia urimi wa ngano. Twina kambuni iria citwendagiria madawa na ki na ni kuri agronomists ao turayacaga nao kahinda gwa karia kangi na riu we murimi o haria hothe ungikorwo uri ni ndikitie kumenya kuringana ria twacemanire na agronomists acio kuri maundu kadhaa maria no muhaka umeke correctly niguo uge ni urarima ki biashara. Number 1, hali uhoro wa land preparation. As a farmer, ndungifaulu utahitukite kigeranio ya kuga land preparation yaku no wamika uria yagiriire. Number 2, choice ya mbegu iria ukuhanda tondu arimi aingi ni mahandaga mbegu cia kuhoya handu na kina mbegu icio ni ikoragwo ringi na ringi ciina mathina maingi ona gukua mirimo. Good quality fertilizer agronomic practices ciothe no muhaka ucike uria kwagiriire. Kamuiria mugunda waku ukorwo ukinyanirire riu gikiro giki ndirona ha ni njui ni wira murutite to ni njui kuri ari ukora migunda wihuire ni githaka angi ugakora nduri warimwo angi ugakora ni warimitwo hihi riria mundu arauga ni ngurima ngano. Mr. Gichaga, mundu agirwo gwika ate kana twagirwo guthondeka mugunda witu na njira iriku? Kundu kuri andu marekiriira mugunda akorenda kurima mwako uyu uroka mundu enda gwakombora mugunda ucio gatene niguo ukona kahinda ga kwihariria gukura ithuke icio ibuthe ucine makara ko ni kuracinwo kiria giothe kingicineka kuu mugunda ucio ugioka gwikira icembe ni mugunda ungirimika wega koguo ukunindi kuhaya mugunda gatene ta mieri 6 uguo. Generally mwaka wa kawaida turimaga December na tukahanda mweri wa 3 kana wa 2 mwicho. Kwa kahinda kau gothe tiri ucio ukihia ni riua ukiongagirira aeration na riria wakuhura wakinya kahinda ga kuhanda tiri ucio ni ukahota kurekania wega. Gukorwo wina mbegu certified ni undu mwa bata. Hihi tatutaririe riria twauga uhoro wigi mbegu certified ciguteithĩtie ata? Iri certified hali tugiuga potential yayo ya guciara get maximum environment njega iringane na uria mbegu yerenda
no wone ringi na ringi ngunia 20 kana 30 kuringana na potential yayo nona o uria mbegu irathie na mbere na kurecycle, that is guthiurukio kuma kwi murimi uyu kwi murimi ucio ungi, noguo potential yayo thia igikurukaga na ndungihota commit environment ira research makoragwo mekite nayo nigetha ukinye potential ini. Koguo no ngure mbegu umuthi kwi murimi X tayari ina potential yayo ikurukite gakinya ngunia ta 10. Koguo na igikira dawa, njikire fertilizer, njikire ki kwa achieve ngunia icio 10 ni hinya muno. No hindi ria handite certified seed I won't need effort yo ne gukinya ngunia ta icio. Nĩ ũndũ wa arĩa maratwĩrorera me kũndũ gũgwĩtwo Thubukia, angĩ magatwĩrorera me kũndũ gũgwĩtwo Nanyukie, nĩ njũĩ nĩ mekũria atĩrĩrĩ, hĩrĩa tũrauga tũkuoya mbegũ ĩno tũthiĩ tũkahande kũnarĩ, nĩ gũkoragwo na mũthemba wa mbegũ ĩrĩa ĩngĩthiĩ kũhandwo mwena ũcio ta wa Nanyukie, mwena wa Thubukia kana gũkũ Narok. Nĩ kĩũria kĩega kĩu, ngwenda kuga atĩ varieties cia ngano iria twĩna cio ũmũthĩ nĩ makĩria ma 10 na kĩndũ, na varieties icio ciothe ũngĩrora kũrĩ mbegũ iria ikoragwo irĩ ciarwa zones, kũndũ kũrĩa gũtarĩ mbura nyingĩ, mbegũ ĩgũkũra narua ĩhote kwepuka kiangazi gĩgĩũka. Nĩ kũrĩ mbegũ cia highland, nayo mbegũ nĩ ikaraga kahinda karaihu, nayo maciaro mayo nĩ manene. Though challenges iria kuo, although rĩu nĩ wega mũno harĩ mũrĩmi amenye zone ĩrĩa ararĩma nĩ ĩrĩkũ na nĩ variety ĩrĩkũ best suited ya area ĩyo. Nĩ mathĩna marĩkũ ngiuga nĩmo ũgereire we wĩta mũrĩmi wa ngano na no wende kwĩra arĩmi arĩa angĩ othe marenda kũingĩrĩra ũrĩmi wa ngano nĩgetha mamamenye? Challenges iria nene mũno harĩ mũrĩmi nĩ ku get the right seed kũringana na agroeco zone ĩrĩa ũrarĩma, kũhota ku identify mathĩna marĩa me mũgũnda-inĩ, mĩrimũ na ria, tondũ ona ria rĩ challenge nyingĩ mũno, tondũ nĩ ũkuona mũrĩmi ũrahũra ndawa maita merĩ. Koguo harĩ kĩndũ kĩmwe kĩega mũno ingĩcokeria Amiran guoko, tondũ Amiran nĩ mahotete gũtũthomithia magatwĩra ria, akorwo nĩ ria rĩrĩ rĩkuo nĩ ũkũhũthĩra ndawa fulani, no ũkombine na ndawa ĩno. Ndawa iria hũthĩrĩte mĩgũnda ĩno mũrona itherete ũguo nĩ ndawa cia Amiran, tondũ ria rĩrĩa rĩarĩ kuo twathiũrũrũka mũgũnda nĩ ũkuona nĩ ria fulani, ndathiĩ ndona ndaciki consultation ngaheo combination ya ndawa na ndahũra nĩ ndeithĩtie. Na nĩkĩo tugire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ atĩ even when you are budgeting nĩ wega gũconsult nĩgetha ũmenye nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩkendeka hĩndĩ ĩna, nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩkendeka hĩndĩ ĩna, na ũngĩkona budget ya indo icio ciothe nĩ wehutia chances cia mũrĩmi kũdivertwo agũrage indo itarĩ na value. Nĩguo nĩ tũkwamba gũikĩria, no tũgĩcokereria rĩ, nĩ ndĩenda tũtaũkwo merĩ kana matatũ megiĩ ngano ici, tondũ nĩ njũĩ to mawega marĩa makoragwo ho, nĩ njũĩ nĩ hakoragwo na ũgwati ũhoro wĩgiĩ heho, nĩ ũkũigua ningĩ nĩ kwagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo tũrũgi, tũtambi, ona kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩgia, ona ria rĩ nĩ ũkoragwo gĩteng'eria mũrĩmi. Nĩ ndĩenda twaranĩrie hamwe na ataramu a kuma mũciĩ wa Amiran Kenya nĩgetha tuote gũtaũkwo rĩrĩa ũrenda kũrĩma ngano yaku no kuge atĩ nĩma nĩ hotanĩte rĩ ũgwĩka atĩa. Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.